Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ wa mweri wa July, nĩ mũthenya wa Thursday. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ya The Standard, Be the Judge, ngathĩti ĩno ĩkahũra mbica nene mũno ya PS wa Interior etagwo Raymond Omoro. Ũyũ nĩ orokĩte akarora mũingĩ maitho-inĩ na agacoka akoiga maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate gũtirĩ ona tũtimaiguĩte. Ona akoiga angĩgĩkorwo wĩna riboti atĩ maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate mekuo, nĩ wega wĩyumĩrie na wĩyumĩrie wĩna ũira nĩgetha thirikari yoe itacũkia rĩa gũthuthuria ndeto ĩno yothe. No PS aroiga ũguo o hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ no gũkaya irakaya, andũ no kũrĩra mararĩra. Nĩ kũrĩ andũ ona thaa ici ũguo matoĩ ciana ciao kuma hĩndĩ ĩrĩa cianyitirwo mĩgwate kũrĩa ciathire. Maũndũ maya nĩ marahanĩte kamahũahũa, no rĩu maũndũ maya nĩ macokete. Ngathĩti ĩno ĩkanĩka maũndũ maya mothe, ĩgacoka ĩgakwĩra be the judge, tua cira ũyũ we mũthikĩrĩria. Na ngathĩti ĩno ĩkoiga Akenya nĩ andũ ogĩ, Akenya ti andũ a kũhenio oro ũguo, irimũ nĩ ciathirire bũrũri ũyũ. Kwoguo wathikĩrĩria maũndũ marĩa mothe maratarĩrio na ũrĩa andũ marauga, nĩ ũgũgĩkĩhota gũgĩtua cira ũrĩa wagĩrĩire. Ona PS akiugaga maũndũ maya atĩ matirĩ kuo. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩrauga PS caught up in man's killing probe. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa PS wa maũndũ ma youth nĩ ekorete gĩcanjama-inĩ kĩa njũragano. Kũrarĩ na mũcemanio kũrĩa mwena wa Karioko. Mũcemanio ũyũ ũrarĩ wa youth na macũngĩrĩro nĩ atĩ ũmwe wa arĩa matuĩka atĩ nĩ mahetwo wĩra wa mobilization kana gũcokania nyanake iria igũgĩkorwo igĩthiĩ mũcemanio ũcio ararĩkirie arĩ mũrage. Kĩũndũ kĩu gĩothe nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gũthuthurio. Ona nĩ kũratuĩka PS nĩ egũgĩkorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri ta ĩyo. Ngathĩti ya People Daily, how youth vote could save sink big names in 2027. Ngathĩti ĩno raiga kura ya youth nĩ kura ya bata mũno, na nĩ kũrĩ andũ kura ĩno ya youth ĩkũhonokia, arĩa angĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩhorokeria. Na kũratuĩka amwe arĩa megũgĩkorwo makĩhorokerio nĩ kura ya Gen Zs nĩ andũ me marĩtwa me igweta. Aya nĩ andũ monekaga nĩ monanirwo biũ na Gen Zs, nĩ monanĩtwo biũ na wendi wa mũingĩ, meharĩrie ona mena marĩtwa marĩa matũire namo, ona no ũkorwo thaa ici ũguo mena marĩtwa manene. Aya marorete kũinũka, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe. Na nĩ kũrĩ andũ mekũhĩtia mathabu ma gĩsiasa, mathirĩra haha matigacoka kwarahũka rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekũhĩtia kĩhwang'a rita rĩrĩ, harĩa megũtungumanĩra handũ hau hatirĩ hĩndĩ hĩngĩ magagĩcoka gũkorwo makĩarahũka. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngĩambia na ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga bamĩrĩ no gũkaya irakaya, ona bamĩrĩ ingĩ itionete ũhurũko nĩ gũkorwo makoretwo makĩriũnga magĩethaga ciana ciao, tondũ ciana ciao nĩ cianyitirwo mĩgwate, na kuma hĩndĩ ĩrĩa cianyitirwo mĩgwate matirĩ mamenya ciana ici ciĩ muoyo kana nĩ ciakĩgerirwo ngero. Ciana ici matiramenya kũrĩa irĩ. No maũndũ maya magĩthiaga na mbere, PS wa Interior wĩtagwo Raymond Omoro we aroiga gũtirĩ ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Ona aroiga maũndũ maya nĩ mathirire, na PS ona nĩ arakiuga ũguo akoiga atĩ angĩgĩkorwo wĩna ũira nĩ wega wĩyumĩrie ũheane ũira nĩgetha maũndũ maya mathuthurio. Aroiga we ndoĩ na ndaiguĩte maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. No ona akiugaga ũguo, ngathĩti ĩno nĩ ĩhotete kwaria na andũ arĩa makoretwo makĩgererio ngero ĩno yothe ya ũnyitani wa mĩgwate, na mũno arĩa mareketio nĩ maratarĩria maũndũ ma mĩnyamarĩko marĩa makoretwo magĩtũngio. Amwe maroiga marĩa matũngĩtio hĩndĩ ĩrĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ maũndũ ma ũnyamũ. Makoiga ũrĩa andũ manyitwo mĩgwate mathiaga makahingĩrwo kũndũ matarona kana kwaria na mũndũ, na magacoka gwĩkwo maũndũ moru. Na kũratuĩka maũndũ marĩa mamwe andũ makoragwo magĩkwo nĩ maũndũ moru ona gũkĩra gĩkuũ, ũgekwo maũndũ moru gũkĩra gĩkuũ, na thutha ũgacoka gũthiĩ gũteanio ũhana tarĩ mũndũ ũtarĩ muoyo. Andũ aingĩ maroiga mateanagio mahana ta andũ matigĩirio kamuoyo ka ngũkũ, andũ me handũ horu mũno. Othe nĩ moigĩte atĩ ekinaya arĩa makoretwo magĩtabania waganu wothe ũyũ nĩ andũ maretanio na honge cia thirikari kana nĩ security operatives. Aya nĩ andũ mahutanĩtie kana makuruhanĩtio na thirikari. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twerĩtwo ĩrĩa kwĩna maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate, nĩ tweragwo atĩ gũtirĩ andũ manyitĩtwo mĩgwate. No riboti ya marĩhi marĩa ma andũ atĩ arĩa magerirwo ngero, hĩndĩ ĩrĩa riboti ĩno ĩrarutĩtwo, nĩ tũronire thirikari ĩkiuga atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩha andũ arĩa moragirwo. No andũ amwe marerwo nĩ mekũrĩhwo mbeca nĩ arĩa matũngirio ruo rũrũ rwa kũnyitwo mĩgwate. Amwe arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ macokirwo na kũheo mawĩra ma gĩthirikari, hihi nĩgetha mahingwo maitho. Ona andũ nĩ makoretwo magĩkĩũria kĩũria gĩkĩ: angĩkorwo thirikari o mbere nĩ yoigaga andũ matiranyitwo mĩgwate, gwakinya atĩa gwacoka gũtuĩka atĩ andũ amwe nĩ mekũrĩhwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũnyitwo mĩgwate? Na kĩeha kĩngĩ kĩnene nakĩo nĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate na nginya mũthenya wa ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa magĩire, andũ ta 35 arĩa manyitirwo mĩgwate mwaka wa 2024. Ona ũmũthĩ acio nĩ andũ magĩirwo. Nĩ kũrĩ famĩlĩ itũire na maithori, itũire na kĩrĩro. Andũ ao nĩ manyitirwo mĩgwate mĩaka 2 mĩhĩtũku na nginya mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya matirĩ monekana. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa guoya tondũ haha no hakorwo hena ũhoteku atĩ andũ aya kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate nĩ magerirwo ngero na hihi mĩĩrĩ ĩgĩthiĩ gũteo kũndũ gũtoĩkaine. Reke ngũtarĩrie ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Muthenya wa iyo, PS wa Interior wĩtagwo Raymond Omolo nĩ ararũgamĩte mbere ya cameras, akarũgama mbere ya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Na arũgamĩte hau nĩ aracokire kuga atekũbucia atĩ ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate nĩ wathirire biũ, ũhoro ũcio ndũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere thirikari-inĩ ya President William Ruto. Aroigaga maya nĩ maũndũ makoragwo thirikari-inĩ cia kabere, no thirikari ya President William Ruto maũndũ ta maya ndĩngĩka. Ona Omolo nĩ aroigĩte atĩ riboti cia ũnyitani wa mĩgwate ti cia ma na atĩ ici nĩ riboti irarutwo nĩgetha bũrũri ĩgĩe na wagagu, na agacoka akoiga mũno ici nĩ riboti irarutwo atĩ nĩgetha thirikari ya President William Ruto ĩcoke gũtuĩka rĩtwa nĩ rĩahakwo ndoro. Aigaga maya nĩ maũndũ marerwo kana riboti ici irarutwo nĩgetha thirikari ĩthũkĩrwo, ĩthũkĩrio rĩtwa rĩkoretwo rĩ rĩega. Ona PS nĩ aroigĩte atĩ rĩu mũndũ ũraruta riboti ta ici cia ũnyitani wa mĩgwate, mũndũ ta ũcio no nginya akorwo akĩruta ũira mũiganu, na akoiga nginya mugi wa ũhoro ta ũyũ nĩ abatiĩ gũtarĩria biũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate, ũheane identity ya andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate. No PS akiuga ũũ, no aracokire gucokera ng'ano twanaigua kuma oro kabere. PS nĩ aroigĩte atĩ ona andũ amwe ti kũnyitwo manyitĩtwo mĩgwate atĩ nĩ kwĩhitha mehithĩte, makenyita mĩgwate na njĩra nguhĩ, na atĩ ona amwe kũratuĩka marehitha magacoka gwĩtwarithia thibitarĩ metuĩte mũno ũrĩa monetio ruo na ũrĩa mageretwo ngero, na agakiuga maya mothe nĩ maũndũ makoretwo meho ma maheni. No PS ona agĩthiaga na mbere na kuga ũguo, PS aroiga ũguo ecirĩtie nĩwe wĩna ũmenyo wothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Riboti nĩ ikoretwo ikiumĩra cia ũrĩa andũ makoretwo makinyitwo mĩgwate na ũrĩa andũ makoretwo magĩkwo maũndũ me magigi hĩndĩ ĩyo me mĩgwate. Tayari kwĩna riboti njitheranu wega ĩrutĩtwo nĩ ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ, na ici nĩ riboti ironania waganu wa abductions nĩ ũcokete na ũgakorwo ũgĩcoka na njĩra nene mũno. Oho kwĩna ũira mũiganu wa arĩa manyitĩtwo mĩgwate magacoka kũrekererio. Na haha nĩ handũ hakoretwo he horu mũno tondũ family nĩ ikoretwo igĩthiũrũrũka igĩethaga ciana ciao. Family imwe nĩ iroiga atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana ciao cianyitirwo mĩgwate matirĩ mamenya kana ciana ciao ciĩ muoyo kana itirĩ muoyo, matirĩ mamenya kũrĩa ciana ciao ciarorirwo kana ciaroririo. Thaa ici ũguo Maxwell Kĩaria na mũndũ ũretwo Abdulaziz Zumoru aya matiũĩkaine kũrĩa marĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate kahinda ta ga thikũ 10 hĩtũku, na ũyũ nĩ ũndũ ũtũmĩte kũgĩe na mĩrũrũngano mĩerũ kũrĩa mwena wa Mathare na kũrĩa mwena wa Huruma. Kĩarie anyitirwo mĩgwate kũrĩ June 20, nake Moru agĩcoka kũnyitwo June 23. Borithi ona matikoretwo makĩenda kwaria ũhoro wa andũ aya erĩ arĩa manyitirwo nĩ andũ monekaga wega nĩ abithaa a ũgitĩri. Maandamano ma kuga andũ aya marekererio nĩ mekĩtwo, no borithi mageka kaũndũ makoretwo mohĩgĩrĩire mũno ica ikuhĩ, na gaka nĩ kaũndũ ga kũragana. Andũ makoimĩra na andũ maroimĩrĩte kuga aruna ao na arata ao na andũ a famĩlĩ yao marekererio. No handũ ha andũ gũkorwo magĩthikĩrĩrio, andũ marokire mahũrĩtwo marithathi na gũkamenyeka rĩu namba ya andũ arĩa moragĩtwo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩa mĩrũrũngano ya kuga andũ marekererio, namba ĩno rĩu nĩ yongererekete. Davis Richuma, mwanaharakati wa Mathare, nake nĩ aranyitĩtwo hĩndĩ ya maandamano ma kĩririkano kĩa maũndũ ta maya marĩa mekĩtwo mwaka wa 2024, na Richuma aracokire kuonekana arĩ mũnyamarie mũno na gũkamenyeka atĩ anyitwo athire akĩhingĩrwo arĩ o wiki ng'ana, agĩcoka kũhahamwo na njĩra nene mũno, na thutha-inĩ e mũndũ mwĩhĩre acokire gũthiĩ gũteanio hakuhĩ na thibitarĩ nene ya Kenyatta. No na mũno riboti ya kamĩtĩ nene ya kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ ĩroiga atĩ kuma mwaka wa 2024 maũndũ maya nĩ maingĩhĩte, na ĩkoiga atĩ kwĩna ciĩko ta ici ikinyĩte 661. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩroiga na ĩgatarĩria ũrĩa andũ 57 moragĩtwo. Hena kĩama kĩngĩ kana kamĩtĩ ĩngĩ gĩtagwo The Missing Voices Coalition, nao no mararuta riboti, na riboti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria na gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. Aya nao nĩ maroiga atĩ mwaka wa 2024 wĩ wika andũ 159 nĩ andũ manyitirwo na angĩ magĩcoka kũragwo nĩ borithi, na kĩhĩri kĩa andũ kũratuĩka aya nao nĩ arĩa manyitirwo mĩgwate, na kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate nĩ macokire gũtuĩka matironeka. Aya maretwo Missing Voices Coalition maroiga kuma mwaka wa kana mwaka wa 2024 wĩ wika andũ 159 nĩ kũragwo moragirwo nĩ borithi. Riboti ĩno ya The Missing Voices Coalition nĩ ĩroiga atĩ Ũnyitani wa mĩgwate na andũ amwe gũcoka kwagwo nĩ maũndũ makoretwo makĩongerereka na magacoka makoiga maũndũ maya mongererekeire na gĩkĩro gĩa 450%, na coalition ĩno nĩ ĩroiga atĩ ndĩrĩ yona kĩũndũ ta gĩkĩ mbere ĩyo. Kĩũndũ kĩrĩa maroiga marona mũthenya wa ũmũthĩ kana monete mĩaka ĩno ĩhĩtũkĩte, maroiga matirĩ mona kĩũndũ ta gĩkĩ, atĩ maũndũ maya ma njũragano, maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ maũndũ mongererekete na gĩkĩro kĩa 450%. No coalition ĩno nĩ ĩroiga atĩ mweri ũrĩa andũ magerirwo ngero nene mũno nĩ mweri wa December mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ ta mwanake wĩtagwo Gideon Kibet anyitĩtwo mĩgwate na na anyitĩtwo mĩgwate nĩ gũcora tũbica, tũbica acoraga twa mathekania, no tũtũ tũbica acoraga President William Ruto. Kibet anyitirwo mĩgwate mũthenya wa Christmas na manyitĩtwo me hamwe na mũrũ wa nyina wĩtagwo Ronnie Kiplagat. Kibet nĩ acokire kũrekererio Januari 6, na arekereirio Januari 6 thutha wa kũigwo ahithĩtwo kahinda ga thikũ 12. Ndarĩ etĩkĩra kwaria marĩa onirio, no kuga oigaga atĩ woi, maũndũ maya mekuo na maũndũ maya nĩ maritũ, na agacoka agathaitha thirikari nĩ wega ĩtĩkĩre gũkorwo ĩgĩtĩa ihoto cia andũ. Koguo ndendaga gũtarĩria maũndũ hasa marĩa onire anyitĩtwo mĩgwate, we no kuga oigaga maya nĩ maũndũ mekuo, ici ti ng'ano. Dithemba 17, nake mwanake wetagwo Steve Kavingo Bisi nĩ acokire kũnyitwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Machakos. Biri wa Nyeri Mwangi nake agĩcoka kũnyitĩrwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Embu. He mwanake ũngĩ Peter Muteti nake anyitĩirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Uthiru. Mũthenya ũyũ ũngĩ Bernard Kavari nake agĩcoka kũnyitĩrwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Ngong'u. Nĩkĩo andũ ta Okiya Omtata mahanyũkĩte igoti-inĩ, na mahanyũkĩte igoti-inĩ kũũria kana kũhoya Inspector General wa borithi athwo nĩ igoti akorwo akĩruta andũ arĩa marĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate, andũ arĩa matamenyekaga wega kũrĩa mahithĩtwo. No ũndũ ũmwe a Kenya megũtũra maririkanĩte na ũyũ nĩ ũndũ wĩ magigi moru mũno, nĩ ũndũ wa andũ ana arĩa manyitĩirwo mĩgwate kũrĩa mũlolongo. Aya nĩ arĩa metagwo Mũlolongo 4. Andũ aya marĩ Justus Musimi, nĩ harĩ na Martin Mwao, na nĩ harĩ na andũ angĩ erĩ. Aya othe manyitĩrwo mĩgwate Dithemba ĩno ndĩragweta ya mwaka wa 2024. Nĩ ndakwĩra mweri ũyũ wa December 2024 nĩguo maũndũ marĩa me magigi biũ mekirwo. Haha nĩho andũ manyitirwo mĩgwate na angĩ magĩcoka kuonekana moragĩtwo. Koguo andũ aya ndatarĩria manyitirwo mĩgwate December ĩyo ya mwaka wa 2024, magĩcoka gũtuĩka matironeka. No kũrĩ Januari 30 mwaka wa 2025, mĩĩrĩ ĩrĩ nĩ yacokire gũkorwo kũrĩa mocarĩ ya City na kũrorwo ĩno nĩ mĩĩrĩ ya Musimi na ya mũndũ ũyũ wĩtagwo Mwao, mũrũ wa nyina na Musimi. Nĩ acokire kana nĩ aratarĩria kĩgirĩko na ruo rũnene rwa gũkora mũrũ wa nyina mocarĩ, na akoiga nĩ kuonekaga wega atĩ mwana wao nĩ anyamarĩtio ũru mũno, na anyamarĩtio nĩ andũ monekaga kana andũ monagwo wega marĩ na meciria mathũkanu na makĩrĩte ma nyamũ. Mwĩrĩ nĩ warĩ na ndemo ndiku mũno, na Musimi gũkoneka ambĩte kunwo moko, oinĩtwo moko akoinĩrwo haha mũndũ ekagĩra thaa. Koguo moko maya nĩmo ambĩte kunwo, akoinwo moko merĩ, makoinĩrwo haha mũndũ ekagĩra thaa, na kũratuĩka moko maya moinagwo marĩ mohe. Koguo ũyũ nĩ mũndũ wohetwo, agacoka akagũthwo na kĩndũ kĩritũ, moko makoinĩka, haha mũndũ ekagĩra thaa, moko makathethereka biũ. O ũyũ mũrũ wa nyina na Musimi, rĩtwa rĩake etagwo Duncan Charo, nĩ aroiga atĩ ona nĩ acokire kũhũrĩrwo thimũ, na ahũragĩrwo thimũ akerwo ndeto cia mũrũ wa nyina ũyũ wĩtagwo Musimi ndagaciarie, neragwo kana akarutĩrwo mĩkana atĩ aria ndeto ici maũndũ nĩ megũcoka gũthũka mũno makĩria. Ona nĩ aroiga ũrĩa mũborithi ũmwe amũhũrĩire thimũ akĩmwĩra atĩ mũrũ wa nyina ũyũ wĩtagwo Musimi e kũrĩa mwena wa Lamu, na atĩ ndeto ici cia Musimi angĩciaria, Musimi no gũcoka egũcoka oragwo. No na ahũrĩrwo thimũ ĩyo na akerwo ndakarie maũndũ maya, Musimi wao no acokire kũragwo. Nĩkĩo acokire kũmũkora City Mortuary, na he ona ũhoteku mũnene atĩ ona hĩndĩ ĩyo ahũragĩrwo thimũ icio no gũkorwo Musimi wao akĩrĩ o mocarĩ. Koguo he ũhoteku ona akĩhũrĩrwo thimũ ici ciothe kwĩrwo ndakarie maũndũ maya, no korwo mwana wao arĩ o kũrĩa City Mortuary. Herio angĩ, ariũ angĩ erĩ a nyina ũmwe, a nĩo metagwo Longton Brothers akuma kũrĩa mwena wa Kitengera. Ũmwe etagwo Jamil, ũcio ũngĩ nake etagwo Nathim Longton. Aya manyitirwo mĩgwate magĩcoka kũhithwo thikũ 32. Nĩ mahotaga kwaria, o nĩ maragia na nĩ moigaga wega ũrĩa ciarĩ thikũ cia ruo rũnene, ũrĩa matongirio maũndũ ma mĩnyamarĩko na maũndũ ma maithori. Nĩ moigaga ũrĩa maikirio karumu kaiyũire nduma, na maikĩtio karumu o mũndũ karumu gake, na mũndũ karumu gaka aikagio enjaga biũ ũtarĩ nguo ona ĩmwe, na atĩ ona me karumu gaka nĩ macokire kuohererio mabengo, mabengo mohereirio macuma makoragwo makorogeirwo thĩ thimiti-inĩ. Koguo ona wĩ karumu gaka kena nduma ũtarĩ na nguo, ũkoragwo wohereirio na mabengo, gĩcuma kĩohetwo kana gĩkoroganĩirio na thimiti. Irio maheagwo o irio cia kũmaiga muoyo, maheagwo tũirio tũnini rita rĩmwe mũthenya. Na Jamila aroiga mweri-inĩ ũcio ũmwe wa mĩgwate acokire gũte kiro 16. Gaka nĩ kaũndũ kana ga gũthorwo, kiro 16. Jamil nake nĩ aroiga atĩ Wĩ kĩhota gĩkĩ kĩa mĩgwate ũthiragwo nĩ mwĩhoko na ũgate kĩĩrĩgĩrĩro gĩothe kĩa muoyo. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo gĩothe gĩgoka gĩgagũthira. Wĩkagwo maũndũ nginya mwĩrĩ waku ũkang'anda, ũgakinya handũ ha kwĩrirĩria ũkona ona kaba gũkua. Ũgekwo maũndũ ũkona gĩkuũ nĩ kĩegega gũkĩra maũndũ marĩa ũragererio. Mũrũ wa nyina nake ũyũ wĩtagwo Nadhim aroiga irema iria wĩkĩragwo cia ngoro na cia meciria itihotaga kũhona, ũtũraga nacio na atĩ mũndũ wanekwo maũndũ maya ona wona kaĩ e mũgima na gũkũ nja mũndũ ũcio akoragwo abunjĩkangĩte mũno na thĩinĩ. Nĩ aroiga atĩ kuma hĩndĩ ya mĩgwate mũtũrĩre wake nĩ wathũkire biũ atekwenda gũtarĩria mũno, nao nĩ aroiga thirikari nĩ yathũkĩirie mũtũrĩre wakwa. Mekwo maũndũ macio mothe, aya nĩ andũ macokire kuohwo maitho magĩcoka kũrutwo kũrĩa maigĩtwo me mĩgwate magĩthiĩ magĩteanio kũrĩa mwena wa Gaciĩ. Minister Musalia Mudavadi nĩwe wacokire kũruta riboti akiuga atĩ andũ aya nĩ marekererio. Ũndũ ũyũ guo mwene nĩ ũrataũrwo tarĩ ũmenyo wa Mudavadi atĩ nĩoĩ maya nĩ ta maũndũ mekagwo nĩ thirikari. Mũriũ wa Justin Muturi nake wĩtagwo Leslie nĩ ũngĩ wanyitĩtwo mĩgwate, onake anyitĩtwo mĩgwate mwaka ũcio ndagweta wa 2024. Muturi nĩ akoretwo agĩtarĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ atwĩrĩte ũrĩa mũriũ wake atĩ hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo mĩgwate agĩcoka agĩetha ũteithio kũndũ guothe akĩwaga, atĩ nĩ athire nginya kũrĩa thingira-inĩ wa iregi kũrĩa acokire gũkora President William Ruto, na atĩ hau nĩho acokire kũmenya mũriũ wake anyitĩtwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi kana rũhonge rwa NIS. Mũturi oigaga atĩ President nĩ acokire kuoya thimũ amũkora President nĩ oire thimũ akiuma nja hau nja, nake Mũturi agĩtigwo thĩinĩ, no e thĩinĩ nĩ aiguaga thimũ ya President na akoiga President ahũrire mũnene wa rũhonge rũrũ rwa NIS wĩtagwo Nurdin Haji, na President ahũra thimũ oririe Haji kana nĩo mena mũriũ wake, na Haji nĩ acokire gwĩtĩkĩra akiuga nĩo. President hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ acokire kwĩra Haji marekererie mũriũ ũyũ wake wĩtagwo Leslie, na Haji agĩcoka kuga ithaa rĩgĩthira Leslie nĩ egũkorwo arekereirio na nĩ egũgĩkorwo e mũciĩ, na atĩ oguo noguo gwacokire gũgĩthiĩ. Mũturi nĩ aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno, na akoiga ndangĩenda mũciari oro ũngĩ agere kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩkoragwo gĩ kĩũndũ gĩa gũgũtanga meciria na gũgũthongomania meciria, ũtoĩ mwana waku kũrĩa arĩ na ũtoĩ nĩ maũndũ marĩkũ aragererio, na akoiga atĩ ona ndoimire erĩtwo gĩtũmi kĩa mũriũ wake kũnyitwo mĩgwate. Ũngĩ wanyitĩtwo mĩgwate nĩ mwandĩki wa mohoro wĩtagwo Macharia Gaitho. Gaitho anyitirwo mĩgwate mũthenya barigici agĩthiĩ wĩra kũrĩ July mwaka wa 2024. Ngari-inĩ marĩ na mũriũ wake mũnini wa mĩaka 18, na rĩrĩa macokire kuona ngari ya white ĩmoimĩte thutha na mona nĩ kuma mũroimwo thutha, meciririe maingĩre borithi ya Karen, na mecirĩtie maingĩra kũrĩa Karen Police Station nĩ megũgĩkorwo makĩgitia, tondũ mũndũ wothe angĩgĩkorwo nĩ ona ũgwati mũndũ angĩciria kũingĩra ceceni-inĩ ya borithi maũndũ nĩ megũgĩkorwo me mega. No Gaitho nĩ acoka gũtarĩria anyitĩirwo o kũu borithi ĩyo thĩinĩ na abithaa a Karen Police Station atĩ anyitirwo meroreire na agĩcoka gũikio ngari-inĩ mũthemba wa Subaru na agĩthio nake. Gaitho nĩ oigaga atĩ nĩ orĩtie andũ aya mamũnyita mĩgwate, nĩ amorĩtie mũrĩa, na atĩ andũ aya mamwĩrĩte wĩkuona Subaru nĩ yaingĩra nginya borithi thĩinĩ na yagũkua o nawe nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya ithuĩ tũrĩa. Koguo aya nĩo mamwĩrire atĩ we nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya ithuĩ nĩ ithuĩ aya. No na kwĩna maũndũ maya mothe na kwĩna ũira ũcio wothe, PS wa Interior akoiga ũhoro ũcio gũtirĩ na ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate. Thirikari ya President William Ruto ndĩngĩenda kũigua maũndũ ta macio ihinda-inĩ rĩu. Inspector General wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja ngathĩti ĩno raiga ũyũ nĩ mũndũ mũtindĩke. Kanja kũratuĩka ena ngucanĩrio cia uge, ici nĩ ngucanĩrio ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ gake na kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi, na oho nĩ kũratuĩka atĩ Kanja nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo na gũthinĩkĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wa mawaganu maya mothe ndĩratarĩria makoretwo magĩkwo nĩ rũhonge rwa borithi. Kanja rĩu nĩ ambĩrĩirie gũcokerio mũrigo ũyũ wa maũndũ maya ma waganu makoretwo magĩkwo nĩ borithi. No mũno tayarĩ nĩ kũratuĩka kwĩna ngucanio na gĩcindano gatagatĩ ka deputy a Kanja erĩ, he ũmwe wĩtagwo Eliud Langat na ũngĩ wĩtagwo Gilbert Masengeri. Kũratuĩka o ũmwe wao nĩ arabanga gũkorwo akĩoya wabici ya Kanja, koguo aya nĩ andũ maracindana no gũgĩkorwo akĩgaya Kanja. Wakiri wĩtagwo Peter Wena aroiga ũngĩkona deputy yaku nĩ mambia gũtharana gĩtĩ gĩaku na maratharana gĩtĩ gĩaku o gĩikarĩire, gaka nĩ kaũndũ karakuonia gũtirĩ ũndũ ũngĩ, we maũndũ maku mothe nĩ marĩkĩte, we nĩ ũthiĩte. Deputy a Kanja ona matireterera Kanja tamu yake ĩthire, nĩ kũmũgaya maramũgaya, nĩ gĩtĩ gĩake marambia kũgucanĩria. Ndũngĩka maũndũ ta maya ũtoĩ wega atĩ mũnene waku ũhoro wake nĩ mũthiru. Ndũngĩũka kuga nĩ ũkũgaya mũnene waku ũtoĩ gake nĩ karĩkĩtie gũtoga. Gũtirĩ DIG wanambata gũtuĩka Inspector General wa borithi, gũtirĩ Deputy Inspector General wanambata gũtuĩka Inspector General, no kwambĩrĩirie hihi na aya erĩ ndoiga nĩ maracindanĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kanja. Wena aroiga ũhoro wa Kanja ona nĩ mũthiru rĩu, ona kĩũria ti kana Kanja maũndũ make nĩ mathirĩte, kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ rĩ maũndũ maya megũgĩkorwo mathirĩte, atĩ nĩ rĩ, kĩũria nĩ rĩ egũgĩkorwo akĩrutũrũrwo kuma kũrĩa gwa borithi, maũndũ make nĩ ta marĩkĩtie gũthira. Nĩ ngwamba gũtithia na nĩ ngũcokereria thutha wa ndagĩka nini. Tũgĩcoka O maũndũ-inĩ maya ndakorwo ndatarĩria mothe, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga andũ arĩa moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ya kuga andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate marekererio, rĩu andũ aya nĩ marĩkĩtie gũkinya andũ erĩ. Andũ marenda thirikari ĩrekie andũ arĩa kũratuĩka nĩo manyitĩtwo mĩgwate nĩ abithaa kana nĩ honge cia ũgitĩri, na nĩkĩo andũ makoretwo makiumĩra barabara-inĩ. No andũ moimĩra barabara-inĩ handũ ha maũndũ marĩa maroiga makorwo magĩthikĩrĩrio, kũratuĩka makoretwo magĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ borithi, na andũ erĩ tayarĩ rĩu nĩ marĩkĩtie gũkĩũragwo. Mũndũ ũyũ wa kerĩ ũkuĩte nĩ mũndũ ũrathĩtwo kana ararathĩtwo gĩthũri, nĩ kũmenyekanĩte nĩ mũhũri wa biacara, na arathirwo kana cirathirwo iyo arathirwo akĩgeria gũteithia mũtumia mũritũ. Mũtumia ũyũ mũritũ nĩ gwĩkora ekorete nditimũrano-inĩ ici cia maandamano, koguo mũndũ ũyũ ateng'erete nĩgetha ateithie mũtumia ũyũ mũritũ, no kĩhinda-inĩ kĩu agĩgĩcoka kũhũrwo rithathi ya gĩthũri. Ararĩ thibitarĩ, rĩu nĩ acokete gũthinĩkana na agacoka kũragwo nĩ nguraro ĩyo. Ngĩcokereria na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, kwĩna wagagu mũnene mũno kũrĩa South Africa. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na ngahĩha cia tharĩkĩra cia andũ arĩa mathamĩire bũrũri ũyũ. Ikundi cia andũ nĩ ikoretwo ikĩenda andũ mũno, andũ airũ nĩo marorerio tharĩko ici, arĩa mathamĩire kũrĩa South Africa mainũke, na deadline yaheanĩtwo ya June 30, nĩ kuga deadline ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũkĩrũkana, nĩkĩo andũ aingĩ maraikara mena wagagu. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũru mũno kũratuĩka tondũ andũ amwe nĩ matharĩkĩirwo na magatharĩkĩrwo na njĩra nene, ona angĩ magekora biacara ciao nĩ ihithũkĩirwo. Mũthenya wa ira a Kenya 84 nĩ marahotete gũcoka Kenya, na kũratuĩka gĩkĩ no kĩũndũ gĩtarĩ kĩra kĩragĩra mũno, na PS wa maũndũ ma diaspora wĩtagwo Roselyn Njogu nĩ aroiga no kũrĩ na Akenya angĩ matarĩ marahota gũcoka. Aya no andũ mathiĩte na mbere na kũhata kũrĩa Afrika ya mũhuro. Aya maracokete rũrĩmĩ rwĩ nja nĩ ũndũ wa kũhamũrithio. Ataaramu aingĩ rĩu nĩ marokĩrĩra AU nĩ ũndũ wa gwĩkorwo ndĩraria ndeto ĩno. AU nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩũkĩrĩra maũndũ maya kana kwaria maũndũ maya, na ataaramu nĩ mararia makoiga AU nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ĩkire. Hena mũtaaramu wĩtagwo Dr. Kenneth Obongi, nĩ lecturer wa University of Nairobi, aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩthũkia ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika. Fatuma Muhammad nake nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ngwatanĩro cia kĩmabũrũri, nake nĩ aroiga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ũgũthũka makĩria, tondũ mabũrũri marĩa mangĩ onamo no mambĩrĩrie kwarahũka na mambĩrĩrie gũkĩrĩra andũ arĩa maroneka moimĩte na nja. Koguo mabũrũri mangĩ no mambĩrĩrie kaũndũ ta gaka karekwo South Africa, o rĩrĩa thĩ yothe mendekithia makoretwo marĩ ma ngwatanĩro ya hakuhĩ, na hihi kweheria mĩhĩngo ya mĩgendere na mĩhĩngo ya kĩwonjoria ihinda-inĩ oro rĩu. Riboti ĩrĩa rĩu yumĩrĩte ya waganu wa njũragano iria ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ riboti ya kũmakania mũno mũno. Ĩno nĩ riboti ĩroiga atĩ makiri ma andũ nĩ gũthĩnjwo mathĩnjĩtwo ta nyamũ, na angĩ 100,000 nĩ andũ matigĩtwo mena nguraro. Riboti ĩno nĩ kũrutwo ĩrutĩtwo nĩ gĩkundi gĩtagwo Amnesty International, na riboti ĩno ĩroiga atĩ thĩna wa Sudan nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa manene mũno makoretwo makĩoneka ica ikuhĩ. Amnesty ona ndĩramenya nĩ andũ aigana mathĩnjĩtwo kũrĩa bũrũri wa Sudan, na kĩmako kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ona gũtoĩkaine nĩ namba ya andũ aigana mathĩnjĩtwo, andũ 19,000 tayarĩ nĩ makũranĩtwo atĩ nĩ kũragwo moragĩtwo, na ngiri ici ndagweta 19 nĩ andũ moragĩirwo gĩcigo gĩtagwo Al Fasher gĩgika kuma mwaka wa 2023. Kahinda-inĩ ka mĩaka 3 andũ 19,000 nĩ moragĩirwo gĩcigo gĩtagwo Al Fasher, na ici nĩ riboti cia thibitarĩ. No ko riboti ici nĩ nene tondũ andũ amwe ona moragirwo matarĩ thibitarĩ-inĩ. Ici nĩ riboti iria irutĩtwo nĩ thibitarĩ, andũ 19,000 gĩcigo-inĩ kĩmwe. Amnesty nĩ ĩroiga atĩ ĩna video ĩronania njũragano ĩmwe nene mũno handũ kilomita 12 rũgongo rwa haha ndagweta hetagwo El Fasher. O nĩ kũrĩ na riboti ya video ingĩ 89, na ici ciothe nĩ video ironania maũndũ ma magigi ma njũragano. Andũ aingĩ moragĩtwo nĩ atumia na ciana, na riboti nĩ ĩroiga atĩ ciana ti ona ti gũkua ciakuire nĩ ũndũ wa gwĩkora gatagatĩ-inĩ ka mbara, ciana cioragagwo kĩmakusudi. Aya nĩ andũ moyaga ciana magathĩnja ciana. Ingĩ kũratuĩka ona nini no cikoretwo igĩkwo maũndũ ma ũnyamũ ta kũnyitwo kĩa hinya, na kũmwe ona ciana ikanyitwo kĩa hinya andũ makĩoyaga mavideo. Amnesty nĩ yorotete itoi ciĩtagwo RSF nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ maya mothe me magigi na mũno. Amnesty International ĩkoiga nĩ kĩeha atĩ kĩnene RSF nĩ ĩrahotithio gwĩka maũndũ maya nĩ mabũrũri mangĩ marĩa magwetetwo, no Kenya haha nĩ yorotetwo ĩkerwo nĩyo ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩteithia maũndũ ma ũtwari wa matharaita kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan, na atĩ Kenya no ĩkoretwo na kaũndũ ga kuoneka ĩkĩhe itoi ici ciĩtagwo cia RSF wĩhitho. Aya nĩ andũ magĩkoretwo mena wĩhitho bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ya Daily Nation ĩgagĩtarĩria kaũndũ karĩa ngũkwĩrĩte. Kwĩna ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwanake ũrakuĩrĩire kũrĩa mwena wa Kariokor. Kũratuĩka atĩ Mwanake ũyũ ararathirwo nĩ bodyguard ya PS wa maũndũ megiĩ youth wĩtagwo Fikrini Jacobs. Tareke ngũtarĩrie hanini. Ũrarĩ mũcemanio wa kawaida wa youth gũkũ Nairobi kũrĩa Kariokor Social Hall. Na gũgacoka gũkarĩkĩrĩra na mwanake ũyũ ndagweta wa mĩaka 29 wĩtagwo Cecil Ouma gũtuĩka atĩ nĩ arathwo na akoragwo nĩ bodyguard ya PS. Arangĩri aya a PS ũyũ wĩtagwo Fikrini ona nĩ marĩkĩtie gũtunywo mĩcinga. Mwanake ũyũ Ouma arerwo atĩ nĩ youth leader gĩcigo-inĩ gĩkĩ no kũratuĩka nĩ ũmwe wa arĩa mahetwo wĩra wa gũcokanĩrĩria anake nĩgetha PS agĩgĩthiĩ gũkũ gũkorwo kwĩna kĩrĩndĩ. Mũrũ wa nyina na Ouma ũretwo Jeff Okoth aroiga Ouma arathirwo kana arathĩtwo nĩ ũndũ wa ngucanio ciĩgiĩ mbeca. Ici nĩ mbeca cia mobilization, mbeca iria iheagwo nyanake nĩgetha iria magĩcokerio nĩ ũndũ wa gũka mũcemanio. Koguo gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte arathwo. Okoth nĩ aroiga atĩ Ouma ũyũ wao ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ ũtaragwetwo na mũndũ ũcio nĩ egwetete akoiga nĩ PA wa PS wĩtagwo Fikirini, na maya nĩ maũndũ mekĩkĩte mũthenya wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũyũ ũtaragwetwo nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩwatho nĩ erĩte Ouma acokanĩrĩrie mumo wa gũthiĩ mũcemanio wa PS, na kũratuĩka Ouma ũyũ nĩ wĩra arutaga na nĩ wĩra oĩ kũruta. O hau hau nĩ oire thimũ akĩhũrĩra mayuthi akĩmera magathiĩ mũcemanio ũyũ wa PS na akĩmera he kĩndũ magakĩinũka nakĩo. Mũcemanio warĩ mũthenya wa Tuesday kĩroko, yuthi magĩgĩthiĩ ta ũrĩa mabangĩtwo magĩthikĩrĩria mĩario ya PS na ageni arĩa angĩ marĩ hau. Mũcemanio wathiraga kĩndũ ta thaa 10. Mũcemanio ũgĩthira kwarĩ na yuthi ta 100. Ouma agĩgĩtwo nĩgetha aneo mbeca cia kũne yuthi, na magĩcoka kwarangia na PS. O erĩ magĩcoka makĩingĩra ngari-inĩ. Ouma nĩ acokire kuma ngari-inĩ na ciringi 10,000 cia kũgaĩrwo mumo, no yuthi tondũ marĩ aingĩ matara mbeca icio makona nĩ temekũneo mang'otore, makiuga mbeca icio ti njiganu, makiuga mongererwo mbeca. Ouma agĩcoka ngari-inĩ ya PS nĩgetha akiuge ongererwo mbeca. Yuthi metereire mbeca atĩ monire ngari ya PS ya kũrĩa ihenya ĩthiĩte, no nao yuthi magĩciria tondũ Ouma nĩwe ũriuma ngari-inĩ ariuma na mbeca makĩria, koguo moire nao magũrũ magĩcoka kũrũmĩrĩra ngari ya PS. Ngari ĩgĩkinya harĩa Park Road Primary School, haha nĩ handũ hakoragwo hena jamu. Yuthi nao magĩgĩkorwo nĩ makinyĩra ngari magĩcuhĩrĩra ngari. O hĩndĩ ĩyo macuhĩrĩire ngari makĩigua rithathi thĩinĩ wa ngari, mũrango wa ngari ũkĩhingũrwo, Ouma agĩikio nja akĩgwa barabara, akĩgwa barabara arĩ na nguraro ya rithathi. Maũndũ macio mothe na mangĩ maingĩ, maũndũ me ngathĩti-inĩ icio ciothe.